she stood. Yes. She walked with me. Yeah. Nioka kunyona njera. Ni arumaga thigari ni undu wakwa. Thigari cia muragio na kuja kuona muuaji akira mamia kamera mjinga wewe. Muuaji ni wewe. Huyo ni mtoto yangu. And it was fun for her and me. Na Ngai agagika maundu mega. So far so good. Yes. Mundu ngienda kurugama na ithuĩ no akirugame na ithuĩ. It is true. Yes. Through channels ici. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Tondũ twenda kũhe maitũ the best we can be able to afford. Na mami nĩ freedom fighter. 1952 nĩ anyitirwo na mĩcinga 21 ya Mau. Nĩwe warĩ storekeeper ya mĩcinga. Agĩtwarwo kamĩtĩ njerũ piũ rĩ. Nĩo mahĩruguririe kamĩtĩ. Na mũtumia ũngĩ ũkaga kĩgongona-inĩ gitũ wĩtagwo tumwĩtaga 1919 tondũ aciarirwo 1919. Yeah, we did it. Ona harĩa rĩ tondũ nĩaracokanirwo na mũthuriwe. Na ndĩho ndĩracokia kũmenya atumia na athuri yao matiũkaga wega. Wĩra tũtigire arathiĩ gũcaria mũthuri kũrĩa athire. Rĩu nĩ njũĩ kũrĩa no gwetha kamara. Tũire atĩa? Jerry. Ĩgabatabata ũrĩa arĩ ka dictator. Jerry. Miaka yothe ũratũraga kũ? Nĩ hingo ĩyũkithia. Kĩoya icembe ũthiĩ harĩa mũgũnda. Yeah, yes. Moro nturoka. Moro we are coming. Yeah, we have to celebrate this our mama. Kometio harĩa Umash Naikuru. Naikuru. Tukamruta hau thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mũndũ wothe ũkwenda tucemanie Umash Thursday in the morning. We take our mom like a hero home. Yes. Otherwise ũguo nĩguo gũkĩrĩ. I'm so happy to have donated this mom kũrĩ bũrũri. Na ũrĩa wamũciarire mũthuri wetagwo Mũcung'e. Agĩciara njamba. Mũtumia ũtahakagwo macũrũ. Mũtumia ũcio nĩ mũũru. Ti kĩndũ kĩega. Nĩ mũtumia. Ona tũrĩ agima ũguo. Tũramũcemaga na twara ũguo twamĩthia. Andũ angĩragwetire kaũndũ ona andũ othe nĩ meherera. Na gũkaikara ũguo. Na ũrĩa we nĩguo kũgũthiĩ. Rĩu rĩ, rĩrĩa ũtarakĩrĩ kuo rĩ. Ngũrathirie atĩa? Ndaigua he mũndũ ũroragirwo nũ ũcio? He mũmbunge wĩhoretagwo Were. Were. Aroragirwo hakuhĩ na mocarĩ nĩguo akua rĩ. Gwĩtwarwo hau. Macio akĩrĩ Matharaũ. Nĩkĩ kũhũthia wĩra. Aca. Macio nĩ Matharaũ makĩrĩte Matharaũ. Nĩkĩ. Kũragĩra mũndũ nja ya mocarĩ. Nigetha oyanĩrwo aikio hau thĩinĩ. Hatirĩ ngarama. Tũtiabatara haci. Hatirĩ haci. Nĩgakunia kana katathi. Nĩ kuoya gũtonyia. Icio ndĩrakuire kĩũru. Rĩu harĩa mũciti mocarĩ kũgũthĩrwo hau rĩ. Harĩ mũndũ ũrarĩ kũu. Hihi makona-inĩ ekĩte kaũndũ. Ũramwĩrire ũka. Ĩrĩa tondũ nĩahĩtũkĩra ho. Nĩahĩtũkĩra. Nĩ mũndũ kĩrĩa gĩatũma igue corona ĩkĩũraga ndĩroragaga mũndũ rĩrĩ. Mũndũ healthy. Ndĩroraga mũndũ wĩna TB, mũndũ wĩna pressure, mũndũ wĩna gacukari. Tondũ gĩkuũ gĩrokaga gĩrakora haiya gaka kanyitĩtwo nĩ mũrimũ ũngĩ. Ũgathonga. Rĩu ũyũ nĩ gwĩtwo. Ũyũ nĩ gwĩtwo. Wagĩkorwo ũguo ndĩraigua atĩ nĩarekangaga tũmaũndũ rĩ. But I don't buy that idea. Niĩ ndirabayo na hanini. It doesn't matter no ũmwe mũtware borithi. No ũmwe wathire ũcio makiuga nĩ moragagwo rĩ. Harĩ report case ĩripotetwo OB. Tondũ magĩrĩirwo gũtũproduce atĩrĩrĩ, there was a reported case. Ekire, athire. But now unfortunately the reported case is not there. Yeah. So this thing is not adding up. Yes, wahũrirwo atĩa? Yes, nĩ wakĩhũrirwo ĩ. Nĩ mwaripotire. Tutue yes nĩ ahũranire. No nĩ aripotire. Wa mwega nĩ ũcirwo ta wa mwega. Nĩ aripotire. He na ripoti tũrarutĩrwo nĩ borithi kana nĩ social media. Andũ makĩrĩra. Ati umeniua, umenipiga, urauga umeniua na we muoyo. You see, he tũmaũndũ tũmwe. Harĩ kanyamũ kangĩ ndonire karĩ ka Facebook. Mũndũ agĩthiĩ gwĩkwo kaũndũ rĩ. Nĩ andũ professional rĩ. They prepare the ground. Wanyita. So the ground for him kũdaivatĩrwo kĩũndũ kĩu, it was well planned. Tondũ nĩ kwarĩ mũtumia ugaga atĩrĩrĩ atĩ wĩ muoyo kana wĩ mũkuo o kũrĩa ũrĩ ndĩrenda ũnjokerie property yakwa. No nĩ akau? Yes. Kaya kare nĩ atĩ watunyanire. So why this time wakwa nĩguo Facebook ya ĩraumĩrĩte? Karekererio. Yarekereirio ira. Nĩgetha akue rũciũ. What could be the reason?
ni ndirenda nĩ gwĩciria ũrĩa mũndũ eciragia ta mũndũ mũũgĩ gwĩtwo gwĩciria wanĩrĩire gwĩciria wanĩrĩire tondũ nĩkĩ gĩatũma tũmessage tũtũ twagĩkuo-rĩ twanjie gũka na naigua nĩ arathiĩte mbunge agathiĩ mbunge akĩra andũ ni kubaya sana agathiĩ kega what is nĩkĩ kĩrarĩ haha kaka nĩ rohogĩtio ona kurogeti yes nĩguo ndauga atĩrĩrĩ there must be something prepared nĩ arĩ na preparation okay maũndũ maya maikuo-rĩ they are very spiritual okay and they are very transitional na ndũngĩhota kũresist aca kĩahingũka nĩ kĩahingũka ndũngĩhota kũresist nĩ ta rĩrĩa ũraiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ Pope nĩ agũkua Pope nĩ agũkua no gũtirĩ mũndũ ũrarĩ exactly with the date ya Pope ĩgakua-rĩ no nĩ andũ marauga okay this is the last Pope na ningĩ kwĩra haha ũyũ tiwe last Pope nĩ gũgũka Pope ũngĩ no Pope ũrĩa ũgũka-rĩ egũka mũru mũno uyu ni Mũamerika uyu ni Obama uyu ni Obama uria marenda gwikira president Kenya wa system yao ni marekirire Pope wa system yao riu ni kuhanda marahanda riu rĩrĩ ũraigua aya marauga arataitũ marauga nĩ tariki 25 nĩ tariki ndũĩ nĩ gũkahianĩka yes they had it nwanyita na nikio ngutaragĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ there is a huge difference between a prophet and the person in a prophetic office. Leo ni lion. Akodo kiwi. Riu ni rĩtwa lion. Oka na roho wa ũrũthi. Na rĩrĩa gũkũ nĩ the spirit of the lion. To nĩ thimũ ndĩkĩrĩ nayo haha. Nĩgetha twanjie kũmũdescribe nĩgetha ũmenye nĩkĩ gĩkĩ mũrandire nakĩo. Meaning spiritual meaning. Ĩtagwo spiritual meaning Leo. The biblical connection lies in the magnitude of strength and the power that the lion encompasses. Leo in the Bible is king of all kings. King of all kings. And no, it was Jesus Christ. Leo in the biblical is the king of kings. Uturacagũrire ũ mũthamaki wa athamaki. Uyu wirigite gukua-ri niguo akue ta rũciũ-ri vice president kene mwite vice president wa America arĩ kũ yes Vatican arĩ Vatican ni ũrathiĩte gwĩka ndiũĩ rĩu system ĩrĩa tũrenda gũkũhandĩrwo gũkũ Kenya-rĩ tondũ Vatican nĩ poto Kenya nĩ poto nĩwanyita system ĩrĩa mendaga gũtũhandĩra kũngata Gachagua na kunina system ya ũngai nĩgetha mekĩre system ya ũngoma ĩyo rĩu marekerire kũrĩa-rĩ ĩyo nĩyo mendaga kũhanda nĩkĩo mendaga mũrima rĩrĩa maronire gũkũ nĩ kwarema-rĩ December tariki 25 Pope nĩ ahingũrire mĩrango 5 portals wanyita rĩu haha andũ aya matũhũhũkaga haha na maũndũ maingĩ haha ndũmĩrĩri nyingĩ hau nĩho magĩrĩirwo kũmenya ũrĩa megwĩka wanyita makinyita mũndũ gwĩtwo Pope akĩhingũra 5 portals mirango nginya mũrango wa Lucifer nwanyita ndakũbundithĩtie horo ũcio no gĩtangathwo marĩkia gwĩka ũguo-rĩ Pope akĩrwo rĩu initiate a program ya one world order nĩgetha ĩhandwo tondũ nĩ mahingũra mirango 5 no Kenya-rĩ ni arugama state rĩrĩa twarĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga tũkĩka magongona marĩa twekire-rĩ niho twathoreirie njata ciao maracoka maratũma tũthenge tũtũ maratũmĩte tũtũ mararehire kuma kũrĩa tũtirarĩ tũthenge nĩ tũnyamũ twĩna microchip nĩ tũmagongona tondũ system ya kĩgongona gĩa Commonwealth nĩ equivalent kĩgongona kĩa Vatican nĩkuo mahoyaga mwaki nĩkĩo mararehete kũu ũyũ aharĩrĩirio arĩ Jesu ũyũ nĩwe Antichrist nikio aretwo Leo ni arakimaka Leo akaigana Pope Leo 14th is of the order of Augustine Pope Leo uyu ni wa order ya Augustine Saint Augustine of Hippo ndiye hau ndio hau tekedo anyita is the one that oversaw the synod the council of the Hippo in 393 nĩ lineage ya mũndũ ũrĩa wambie synod nĩ uga synod ya Catholic ĩrĩa yathaga thĩ the plan to rule the world nĩ Augustine yo wekire atĩa
ni Agostino wathondekire riu ikaga atiriri oversaw the synod, the council of the Hippo in 393. They decided the books to form the Bible. Leo yo lineage-inĩ ĩyo ĩrĩa yandĩkire ĩrĩa yaugire nĩ mabuku marĩkũ megũkorwo me Bible-inĩ na nĩ marĩkũ mategũkorwo me. He is a lineage of reformist agũcenjia system ya Ngai. Aya mena ũgĩ gũkĩra ũcio ũrathire. Aya mena ũhoti gũkĩra ũcio ũrathire. In a short tale, ũyũ nĩ Constantine. Ni Constantino. Kwĩ maũndũ mekũgarũrũka mũkĩendaga na mũtekwenda rĩu. Yes. Kũrĩ andũ mekũhihinywo mũkĩendaga na mũtekwenda tondũ ĩno nĩ project ya CIA. Ni project ya Obama. Yes. Our president. Aũthie gwakia kando ĩ. Tondũ nĩ umĩte gũkũ nĩ marked. Umĩte bũrũri ũyũ. Na bũrũri ũyũ nĩguo wĩna kando ĩyo. Rĩu angĩakirie kando ĩyo nĩ angĩamatunyĩire ũthamaki hau. No tondũ nĩ mũndũ mũthahu, nĩ mũndũ wĩna gĩko, nĩ brother ya shaitani. Nĩwanyita? Ndangĩetĩkĩrio nĩ Ngai akie kando. Tondũ angĩoire ũthamaki ũcio, angĩatwatha forever onake. Kando ĩngĩakanĩire kũu. Tondũ nĩ angĩoire ũthamaki ũcio. Tondũ hau harĩ the scramble for the kingdom. Na nĩ nĩkĩo ndarĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũnyita na kũnyita mũthĩgi ũcio. Ndũnathiĩ. Koguo hatirĩ coincidence. Hatirĩ coincidence. Ati kũrega gwakana ti coincidence. Ũthamaki rĩ nĩ rule of games. Nĩ chess game. Tete tukauga ati muri ahonoku muno kana ati Ngai araugire hapana, nĩ chess game ithakagwo ikaigĩrĩrwo metha igũrũ in the spiritual realm. Ũrĩa kũwini akawini, waikarĩrwo gaikarĩrwo. Ruto atuthakĩire na chess game agĩikarĩra gĩtĩ agĩkioya na ahũthĩrire Ngai. Agĩcoka akĩgarũrũka. No bado nĩ ahũthĩrire Ithĩramu. Gũtirĩ andũ ũrĩa metaga Ngai ũrĩa metaga othe amarehire round of the table, amarehire table ĩmwe othe akĩoya kadi yao ĩmwe synonymous card. Ĩyo nĩ atuthakĩire nayo. Wamunyoro ndarĩ. Wamunyoro ndarĩ. Wamunyoro nĩ John the Baptist preparing the way. Na wĩra wake nĩ ndĩronire tũrathirire. Na tũragĩcemanirie kũrĩa no tuonire mũrũrĩ mbũkũ. Wamunyoros. Matiang'i. Nĩ tũcemanie. Nĩ handing over areka. I have prepared the way. Ona Jesu githĩ ndagĩthire kwa Wamunyoro. Alafu Jesu athire Nazarethi. Thĩ ndathire kwa Wamunyoro akĩbatithio. Alafu tũrĩa hau rĩu Pope nĩ mahota kũmũ-install. Nĩ marenda kũ-install a president in Kenya. Nĩ marenda kũ-install a president in Tanzania. Kũrĩa guothe kwĩna elections nĩ ma-implantĩte mũndũ wao. Ũyũ wĩkuo matiraiguithanie nake. They are planting. System icio ciothe cianyitithanio rĩ tondũ nĩ marenda gũ-prop a candidate in Kenya ũkũhota kũ-deliver kĩgongona kĩa Mount Kenya. Ũkũhota kũmaheithia access nĩgetha moke mahorie mwaki ũyũ nĩgetha ũrĩa wakane. As long as ũyũ ti mũhorie ũrĩa ndũngĩakana. Nĩwanyita nĩkĩo Ruto mũcuma wake ũtangĩrakanire tondũ Kenya already kwĩna mwaki ũrakana. The sequence ya maũndũ maya mothe rĩ nĩ programmed alongside the sequence ya Vatican and the sequence ya America and the sequence ya Europe. The sequence ĩyo ya mabũrũri ma Greece makũrĩa kũngĩ na Israel na mbarĩra ka Israeli na political war na financial economical wars iria na cikĩrwo. It is a sequence nĩ kĩndũ well orchestrated. Matiang'i nĩ mũru gũkĩra Ruto. Tondũ tiwe is a project. Nĩ aratikĩrirwo kĩrĩa arekeragwo. Rĩu aroka gũkũ atuĩke project nĩgetha aneane bũrũri. Nĩwanyita Ruto nake noguo atũneanĩte. Rĩu haha nĩ hekũgĩa kahinda ka turayore. Andũ nĩ megũkinya handũ marege mehandĩre mũndũ wao. Rĩu kĩrĩa maracaria literally nĩ ũthamaki ũcio wa thayũ nĩwe marenda na nĩkĩo moka na leo. Leo nĩ ũrenda kũ project atuĩke nĩwe ũcio warathĩtwo nĩ agoka. Ndaumire na mũthĩgi kũu na ngiuma na tĩri. Power yo nĩ mũthĩgi woyagwo na tĩri. Icio nocio mũndũ oyaga. Ici ingĩ gũtirĩ. Icio nĩ mathaga mothamaki. Well,
Ahero rina rikiria itu kure gothe muratwirora karibuni sana thini wa mitambo eno itu na tukenete muno ni tondu wa inyue muikaraga thi mugatwirorera ngai aro murathima na mwike wega na ni ngwiraga hindi ciothe tungigakurehera undu mwega na igue undu ucio no wabatana no waguteithia ndugatikire gukira na undu ucio ugatikira gucira mundu ucio ngi no cio ngi tondu hindi ria wakwatiria mundu kando utheri uthia ugithegeaga uguo na ngithiaga uguo muthenya wo tucokete thutha wa ihinda rigana ona tutakoretwo tukite thiini wa kigongona giki ngai arathimire apostle Ndura wa Ruingi nakio tondu apostle ni akoretwo thabari UK na mabururi mangi uguo ni agutugwetera kuria arahotete guthii uguo na maundu maria aragicamanirie namo na muthenya wo tuka twarie uhoro maundu maingi muno makoretwo magikika hindi ria twari haha ungiririkana twakite kumwira kwa heri agithie na nema ni athiete na we are very sorry kugo ni ati apostle auka thutha muthenya tomu uguo ni ararucia mamu wao so on behalf ya andu aria othe matwirораgira ni tukwenda kurehe condolence citu kuri apostle na omiririe na family yake they be strong na maundu mothe ni wendi wa Ngai ni tuwe ni mai na attachment nene muno na mam tondeguo kutonde muira tone thiete kuo gakorwo kuo nginya mena mundu gwitwo baba wake ro gwitwo Harrison na makauta igongona makarianira magakenanira hamwe so ni njui ni igutha inene muno koguo ne kwenda gukirehe condolence icio handu-ini handu a media othe atukire na muthenya wa umuthi na akiamukire condolence ona ndaria arahurukio na no nduretikia muthenya hena kahinda no tugathie kundu gwitwo moto no nginya turugame na njamba eno tondu nake ni akirugamaga na ithu apostle. Yes sir. How are you sir? I'm fine. Na pole sana baba. Ndukamake ni konoga ndi munogu ngoretwo ndiona ndwi ndakoma ona ndwi ndaruta ithanduku riakwa ngari-ini ria murigo Gugu wakinya ningi mawa ni maundu ningi tondu akinyire airport gukinya airport ni thimu no ngithie UK ri ndiatigite mwega okay in fact na muthenya ucio twathia kuingira ndege ri ni kuhoria ndahoririe thimu batikahurire manjire atiriri ni akua tondu no gutira ingiatirire guthi nima ndungiathire na ndari na kure wi mweterere na kure tiga gwetererwo ndina mission ndirathi kuruta riu ngicuthiria ngiona haha we shaitani we ri nduguthakira hakiri mami gutire kundu arathi na ngitiga ndekira roko na ngiuga gutire kundu arathi no horo cio kihianika uguo riu na ngithie na ndathie ri ndiramenya ndari gwe sawa ngagitwarwo thibitari ndiona kwa ona kuria UK itire mundu nderaga no kinyire watuka ni mundu ngiatire kule ni maronaga ndathi handu ngakona-ini ngakira ndeika twenderaga Ngai mutumia ucio ndagakue ndi in a foreign land. Yes. Yeah. Okay. Eguo ni ndaregete ciu not die when I'm not there. Tondu ni twari kiriko na mami kiari kia bata muno. Yes. Ati ndagakua gikuo kia murimo na riu kiha giakwa kirari atiriri tondu ndero ni atwarwo ni ndaugire atwarwo thibitari na atwarwo thibitari murwaru riu ngona te gukwira thibitari ni undu wa murimu na ni twari kiriko ndagakua ni undu wa ki tondu mami ni mutumia mukuru arari na miaka 105 no kibande-ini mauga 99 no ni miaka 105 ucio ti gukwira akuire ni kuhuruka ucio tu wa maithori tutireta maithori ucio ni ku celebrate no he kindu kimwe ndaugite ndagakoma ni undu wa murimu no ni arari na mirimu mingi ni arari na arthritis ni arari na pressure ndu kimirimu ya mundu agukura ni arari na tumundu tu tuingi turamugiaga na maitungu ciaria wiriga wamukorire gwakwa twikarite nake mieri iri ngimutwara medical check up after every 3 days ngamutwara medical check up tondu ni twari kiriko ndira mutumia ni akuririe uyu ni akurire na ndiena kuhueria no riu ri ena murimu na ni turi kiriko na nie nake na Ngai ndagakua ni murimu riu ni ndagithie ri niguo ndagicokire ngiuka we ni anjetereire riu ndakinya airport ngihurirwo thimu turia twatiganie na inyu ngiro riu ni ahiana ta ndararia ndareka ati ndararia haya ngikirumia ngari ndiathire muci ngithie Naikuru kuria ndi thibitari ngithi ngiuria ndagitari what are you treating akinjira to be very honest
mom is the heart of mom is the best. Irahura ta yakana. Na pressure ndari. Thukari ndari. Niki kigidamuririe. Ni aturwo ni nda aca. Ni ari H pylori to niyo mukiuri aca. Ena typhoid aca. Ena ki hatire. Ati nĩ thakame nyingĩ mwĩrĩ. Ndakĩmwĩra nĩ mũratahirie. Kija ũguo mũtumia ti mũrwaru. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmũhoera. Ngĩmwĩra quick recovery. Ngĩmũhura na tũmaĩ ũthiĩ ũguo. Ngĩcomoka ũguo. Ngĩnina na ngĩkinya na hau ngĩcoka rĩ. Rero mũndũ aumĩririe. Athire. Athiĩ kũ? Hambata. Mwana akĩgera kũ? Tũtiũĩ. Gũgĩthiĩ ũguo. Na gũgĩthiĩ ũguo na gũgĩka atĩa? And I did not cry. Ni ndiarĩrire. Tondũ nĩ kĩrĩko kĩrĩa kĩarĩ niĩ na Ngai nake. Tondũ nĩ ndaũria ndagĩtarĩ nĩ confirm ti mũrwaru. That was my happiness. Ona nĩ kairĩtu. Kabebe. Kabebe. Ka mĩaka 105. No ngĩrwo. Na nĩ nata. Nĩige haha. Kwa niko nini. Kamĩa gũtũtwara kũ. Gũtirĩ. Mũtirege gũ-subscribe. Wow. Yeah, that is how she went. Okay. But my happiness nĩ atĩ ndanathiĩ mũrwaru. Ndanathiĩ mũtihie. Athiĩ mũndũ mwega. Ũrĩa twarĩ kĩrĩko niĩ na Ngai. Atĩ mũtumia ndakauma gũkũ thĩ nĩ mũrimũ. And that is what happened. Rĩu nĩ ahurũkĩte. Tukamũmamia kwega kuraga mĩri-inĩ ya mĩkongoe. Njĩka no anyita gĩkũyũ kĩu. Tukamũmamia kwega kuraga mĩri-inĩ ya mĩkongoe. Tarĩki 15. That would be on Thursday. Thursday. Kũrĩa Moro. Kũrĩa Moro itũra rĩtagwo Kĩambĩrĩria. Na nĩ tũrakĩharĩria igongona. Nĩ tũrenda gũkamũhe igongona rĩega. Tondũ mũtumia ũcio rĩ nĩ arerire ciana 30. Ihĩĩ 20 na airĩtu 10. Ihĩĩ ciarĩ nemi ciothe. Rĩu mũtumia ũcio agĩtuĩka dictator ta Ruto. Ndagaga nyahunyo na biribiri. Biribiri ehikagia riko na agakũhingĩra kũu thĩinĩ. Nĩgetha ahote gũthiĩ kũhũra ũrĩa ũngĩ. Wowe ũtigwo ũkĩhũrwo nĩ biribiri. Tondũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩũragire nakĩo kĩrathi. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩgũithirie kĩndũ. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũmoranire nĩ itemanire. Rĩu atiga akũndiru naye agakũhingĩra karumu kau. Agathi karumu karĩa kangĩ akakũgonia agathi karumu kau kangĩ. Rĩu gatigwo thĩ nĩ twahorerio. She was a disciplinarian. Okay. Na mami nĩ freedom fighter. 1952 nĩ anyitirwo na mĩcinga 21 ya Mau. Nĩwe warĩ storekeeper ya mĩcinga. Agĩtwarwo kamĩtĩ njerũ piũ rĩ. Nĩo mahuruguririe kamĩtĩ. Na mũtumia ũngĩ ũkaga kĩgongona-inĩ gitũ wĩtagwo tũmwĩtaga 1919 tondũ aciarirwo 1919. Nake mami nĩ wa there about 1925 26 ya ũguo. Tondũ maheanaga na agĩciarwo kwarĩ kĩna. Matimenyaga kwarĩ kĩna. Rĩu tũrora kĩu kĩna gĩekĩkire hingo ĩyo rĩ wakĩhe mĩaka 2. Na nĩ agĩtũrerete o wega. Rĩu officially ndĩ mwana wa ndigwa. Ndĩ mwana wa ndigwa. Rĩu mũkĩgaya ũteithio wa ciana cia ndigwa mũgakĩndirikanaga na niĩ rĩu ndĩ wa ndigwa. Ona rĩu twaingĩra kĩrathi-inĩ kĩmwe na rĩrĩ. Mwana wa nĩ wa ndigwa. Mũtumia nĩwe wa ndigwa. Mũtumia nĩwe wa ndigwa. Mwana wa Ngoriai. Rĩu ũrĩ wa Ngoriai. Niĩ ndĩ mwana wa Ngoriai. Tondũ ndikĩrĩ na baba na ndirĩ na mami. Ũkora werũ mũndũ wa Ngai. Kũrĩ hĩndĩ wanatũma mamu ararĩa tarĩ toro. Maita maingĩ. Ona tũkĩhingũra gũkũ nĩ arĩ gũkũ. Nĩ ngũkuonia mũkwa ũcio tũkĩaria. Mahinda maingĩ ona kũrara njĩra nĩ ararĩte nĩ ũndũ wakwa. Anyitĩtwo mena baba. Nĩ ananyũrũrio. Nĩ anerwo maũndũ maingĩ. Kĩrwo mwana ũguo nĩ aingĩrire
negere Illuminati murugo ni muragani murugo ni muici kinya kanitha-ini athii ukona atumia ni mara rugama haria kando ni muiguaga mundu uria muragani yoria mami wao bagwete kanda kawenda kuga tukuhitania. But she stood. Yes. She walked with me. Yeah. Niokaga kunyona njera. Ni arumaga thigari ni undu wakwa. Thigari cia muragio na kuja kuona muuaji akera mami akamera mjinga wewe. Muuaji ni wewe. Huyo ni mtoto yangu. And it was fun for her and me. Na Ngai agagika maundu mega. Yeah. So far so good. Yes. Mundu ungienda kurugama na ithuĩ no akirugame na ithuĩ. It is true. Yes. Through channels ici na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima tondũ nĩtwenda kũhe maitũ the best we can be able to afford. Yeah. The best. Na nĩ njũĩ nĩ gakwĩ the best. The I believe best that we can be able to afford. Tũtireka ũguo ũrĩa andũ mathiaga gwĩka kwĩonania mami wao wakua na matiramũheaga gĩa kũrĩa. Exactly. Wanyita? We did the best for our mother. Exactly. We took her to the best hospitals. Kundu kuria guothe kurendekanaga ni mami gwakwa rumu yake ya haria okaga gakoma nigetha atendi ngamucainira ngari na ndereva ati in case angenda kumagara handu na ndiri hakuhi hena ndereva ukumutwara. Exactly. Wanyita? Ni ndirikanaga ria muico akiuma mucii amantago okire akinjira no tuturite tuthiete gwake tukakua indo kio andu a Nairobi ria mekaga mathia makagura migate na gacukari na kakoko agacoka akiuma mucii akamana ngonia ya waru amarigo akamana pika ngima mukora muigi ucha kiri wichi inde wikiria etagwo na getunya mwana ni kagerio mungu na no tondu mathi na cukari uyo noguo makunyua koguo magatiga aciari matari kindu. So far so good. Yeah. We did our best. So tutireka ũguo ati tondu no twirwo atiriri ni mararekereirie nyina mami athondekeirwo nginya the main hospital in Seattle. The main hospital ya Seattle mami ni athondekeirwo ku kata se ya mbere kuria ndakiri ngienda na insurance tukariha. Anyita? So the befitting ending ne taru ria turari kuona Harrison nonire nginya nyumba ria twamuthondekeire things we did it. Yeah, we did it. Ona hariari tondu niracokanirwo na muthuriwe na ndio ndirajokia kumenya atumia na athuri yao matiukaga wega wira tutigire athi gucaria muthuri kuria athire riu ni njui kuria no guthe kameratoire atia Jerry bata ya ka dictator Jerry miaka yothe uraturaga ku ni hingo iyo ukithia kio icembe uthi haria mugunda. Yeah, niguo. Yes. Ugicia ni mukenu na muiru wake makiri hamwe na tumia brother cia baba na mariko na brother cia baba ciothe ni ciathire sister cia baba ciothe ni ciathire ukure gucia ni gacagi mathondeke gucia ni ha maraira chakira kanyumba kona ine ko igoro keruru-ini kia muti wa moyo na kuya. But you go mundu ke watigwo mukuru kweli. Mami ni uratigitwo ari mukuru. Wow. Ni uraheanaga kirira ikongirageire kirira giothe gia kuhoyo ni kuo urahoya gukirira riu ni mukuru. Riu ni kathe. We kathe. Ni kathe. Moro nturoka. Moro we are coming. Yeah, we have to celebrate this our mama. Kometi haria Umash na Ikuru. Ikuru. Tukamuruta hau thaa imwe cia rucini mundu wothe ukwenda tucemanie Umash Thursday in the morning. We take our mom like a hero home. Yes. Otherwise, we're going to go kill. Okay. Pole sana. Dokejere pole we nada. Oh. Ajira pole we na umanga. Oria thimu ugithie ngo nduke one akuhiyo ko. Oria pole ya ugo ya pole.
pole. Adamidi amaruga ati agonu yekire inya akai ego ni muthe niwe muthe riu ni muthe batarikana kirira huko riu ri twi hamwe na ino thabari tukirikia ni tukuhe andu namba tondu ndinama ni wiroragirwo ni andu aingi na wana twika uteithio na hati ora hakoheragwo hakuyugithia wana twika uteithio kuri andu aingi muno so tukirikia ni tukuheana namba na not only that tugacokia iria Ngai ngatho tondu andu makoretwo me guku ona mucii makamiti kuhoya you know ndio makiti ni atiriri wathi UK kwina committee irabanga wathi US kwina committee irabanga wathi Australia kwina committee irabanga Canada kwina committee irabanga Moro kwina committee irabanga ikamba-ini matu nginya ikamba-ini matu yani ni mutumia urega gwakwa nyumucie kwina committee kanitha-ini kwina committee yani they are all there exactly because it's their mother. Yes. I'm so happy to have donated this mom kuri bururi na ule wa muciarire muthuri wetagwo Mucunge agiciara njamba mutumia utahakagwo macuru mutumia ucio ni muru ti kindu kiega ni mutumia ona turi agima uguo turamucemaga na twarogo twamithia andu angiragwetire kaundu ona kandu othe ni meherera na gukaikara uguo no uri agwa niguo kukuthi yes otherwise gurathia te Kenya ni tumakajikarite ndumaine complete Kenya umuthi ni kwenda uma gicagi ithandu kuria ndaumire na rio UK ndirio ngari-ini riu ndukuruta riu ekire hogorere tambe turiki maundu ma mothi ukariruta na no iro aya kuriruta ningi uthie ningi bururi ungi tondu mo ndiragithi afutana gukwa kire guthi ndirathi ndiragithi kiria ndiragithi Israel riu ri iro tarakire kuo ri ngurathiria atia ndeigwe he mundu uroragirwo nu ucio he mubunge wi horetagwo were aroragirwo hakuhe na mochari niguo akua ri witwaro ro hau macio kire matharau niki ri kuthia wira acha macio ni matharau makirite matharau niki kuragira mundu nje ya mochari ini nigetha oyanirwo aikio hau theithi hatire ngarama tutiabatara haci hatire haci igakunia kana katathi ni kuoya gutonyia ini icio ndirakuire kiuru kia matharau no kuringana nduru irakirwo ri oragana na ruhiu ndukoragwo naru kwatuika gathuri kau gatirarekega ugituika utiui kana ni hari mwari kuu uramwitirie no njaruo ni cietanagia by the way kwanja hau ni handu horu muno ni metanagia ni maumagira gwitia mundu none handu hathe hare hetagwo black spot black spot yothe ni mundu ha mundu wakwirire hau no hakiaga kweherio spirit ya mundu ucio okay wanyita niho hetagwo nikio hatuikaga githinjiro kigongona gia gwitia andu angi tondu ni hakinyaga handu hagetia nikionaga ngari nithi ugokora nithi utire mundu utoe nithi ni ri problem no ukona no gukugwa bathi ngima na ndereba ucio nginya kiuma kuri mwe ni ekwiritwo ni kuri nithi na niyo ni kuri nithi no tondu andu acio thakame ndia gutire igongona ria rutirwo ria kweheria roho cio ri ruho cio kurogo ri hau no gucomoka ukaguria ukana brother ni njikarire guku muno tondu roho cio ri hau okay wanyita riu nikionaga mujaruo taru muno tribes ici nyingi ta jaruo andu aingi ona gikuyu tene mundu ni acokagio na nyumba okay wanyita akua ri agatanathi ku ni acokagio na nyumba na andu makenjo na kira kingi tondu ni roho cio mendaga kunina na nikionaga kwarikia guthikanwo ni guthinjagwo wanyita ni roho cio wa gikuo urengagwo ninaga andu aingi makiuga ni mahonokire ni Akristiano niki yes of course kuhonoka ni kwega tondu na ithu tukiri ahonoku no hindi ciothe wakuo ni kubatie guthinjwo okay mwarikia guthikana family ni cokaga mucii magathinja makarianira nigetha makanyitana moko makohoya makeheria roho tondu mami ndari arathia rio mucii yes wanyita ario ku ndironire agituceki kuu uguo ngithi kubanga indo ndiabangaga indo nigetha kugia na space no nyumba mutumia mukuru indo ciko igaigetwo hana na tubaba tungi twikithwo kamutu ka gembe kamutu kangi na tumutu tuothe ni ugembe no riu kahuthiria gekira ha riu tuothe ndathi guturanira ri maicita ranjira mami ndaugite twikage uguo ndamwira ndanjehereria mwai
ndamenya no ndamenya mutumia egoko Yes. arahuthira ru sister yako kunjariria ndamenya wewe mutikunjariria inywe tondu ndohocio ni weheragio Okay. nwanyita riu nginya after 40 days Yes. taru roho wa mundu uthiaga ngingo yatuika that's after 40 days mundu ekuria irima-ini mundu mocariri bado ni akoragwo na mai no aingira irima thiini athikwo ri ungimukora thiini mungihumburia after 30 minutes ri mugukora agithigina mugwiciria ndakuite no riu ni tiri uyu tondu ni muhiu ni akunikanĩrio mai maria marari mwiri makanjia kuma nwanyita riu ni anjia process riu ya guthii ni akura nwanyita agikinya thikũ 40 kuma riria akuire ri riu nigwa athihingũragĩrwo mũrango riu egũkũ hanging tariu mathiĩ handũ hanging akĩrora mbũri na ũrĩa mũkwĩ na ũrĩa tũkwĩ kana tũkwanjia kũgayana mũgũnda mũrorete mũno kana tũkwanjia kũgayana mũgũnda kana tũkwĩrana maũndũ mahiana na matahiana but anyway uguo niguo gũthiaga riu harĩa City Mortuary kũgũthĩrwo hau ri harĩ mũndũ ũrarĩ kũu hihi makonainie ekite kaundu uramwiririe uka iria tondu ni ahitukira ho ni ahituki ni mundu kiria giatuma iwe corona ikiuraga ndiroraga mundu riri mundu healthy rora mundu ina TB mundu ina pressure mundu ina gasukari tondu gikugira ukaga girakora haya igaka kanyitetwo ni murimu ungi ugathonga riu uyu ni gwitwo uyu ni gwitwo wagikorwo guo ndiraigua ati ni arekangaga tu maundu ri but I don't buy that idea ni ndirabayo na hanini it doesn't matter no mutware borithi no mwathire ucio makiwa ni moragagwo ri hari report case reportetwo tondu magire gutu produce atiriri there was a reported case ekire athire but now unfortunately the reported case is not there so this thing is not adding up. Yes, wahurirwo atia yes ni wakihurirwo ni mwaripotire tutwe yes ni ahuranire no ni aripotire wamwega ni ucirwo ta wa ni aripotire he ni report turarutirwo ni borithi kana ni social media andu makirira ati umeniua umenipiga urauga umeniua na we muoyo you see he tumundu tumwe hari kanyamu kangi ndonire kari ka Facebook mundu agithi gwiko kaundu ri ni andu professionally they prepare the ground wanyita to the ground for him could divertero kiundu kiu it was well planned tondu ni kwari mutumia ugaga ati we muoyo kana we mukuo o kurio ri ndirenda unjokerie property yakwa no ni akau ya kale ni ati watunyanire so why this time wakwa niguo Facebook ya iraumire yarekereirio ira ndigetha kwe rucio what could be the reason ni ndirenda ni gwiciria uria mundu eciragia ta mundu muge gwiciria waniriire ito niki giatuma tu message tu twagikuo ri twanjie guka na naigwa ni athiete bunge agathie bunge akira andu ni kubaya sana agathie kega what is niki kirari haha ona kurogeti yes ni wode gwatiriri there must be something prepared ni ari na preparation onake mwenyewe ni apuripete psychologically tondu auga riria ngukua ri mukanjigirira ithanduku riakwa mukaigirira ki na mugoka kwa fujo nwanyita so what could be this that was driving tondu gikuo ri mundu ndajegia gukua muthi mundu ajegia gukua mwaka mugima mundu okuaga o mwaka mugima turite ukuite tariu ri niki giatumire tugie na igongona mucii na Harrison na tugeta ciana ciothe na mami nake na mami araturathima nona riu mutumia ucio ti muthi akua akuire tene no riu nega process ga gikuo registration yokero record na beno rehe pin yaku kiria kibande giaku jamu ya kadi ya mathagiro di rehe okahora na irehagwo mweri kana thutha wiki igiri karehe okahora mutumia ucio nigetha tuite muciri turathie mucii turaikara mucii tureta Bishop Harrison ng'ang'ari aroka araturathima ithuothe turaturia maru ithuothe tukiheraga ri ndake aratuhora ithuothe ri aracoka mutumia araingira bathi araumiria ri you see you know the connection here the same as these things ati
maundu maya maikuo ri they are very spiritual Okay, okay. and they are very transitional na ndungihota ku resist acha kia hinguka ni kia hinguka ndungihota ku resist ni ta rĩrĩa ũraiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ popu ni agũkua popu ni agũkua no gũtirĩ mũndũ ũrarĩ exactly with the date ya popu agakua rĩ no nĩ andũ marauga okay this is the last pope na ningĩkwĩra haha ũyũ tiwe last pope nĩ gũgũka popu ũngĩ no popu ũrĩa ũgũka rĩ egũka mũru mũno uyu ni mu America uyu ni Obama uyu ni Obama uria marenda gwikira president Kenya wa system yao ni marekirire pope wa system yao riu ni kuhanda marahanda riu rĩrĩ ũraigua aya marauga arataitũ marauga nĩ tariki 25 nĩ tariki ndũĩ nĩ gũkahianĩka yes they had it. Nwanyita na nikio gutarageria kakwira atiriri there is a huge difference between a prophet and the person in a prophetic office. There is those are two distinct kindu tofauti muno. Mundu in a prophetic office is not necessarily atweke prophet. Prophet muingi muno aria tamakoretwo kuo makoretwo makihuthira nyamu itagwo divination spirit. Divination spirit ni ya yoragori. Wanyita na divination spirit ti ati ni njuru tondu ni yonaga. Wanyita ni gukwira ona ũngĩthi kwa mũndũ mũgo nĩ egũkwĩra othe mahũthagĩra spirit ya ũragũri mũndũ wĩ pastor wĩ kanitha-inĩ tũrĩa wonaga Ezekieli akĩnyita microphone agagũtarĩria maũndũ kana ta ũrĩa wonaga niĩ ngĩnyita ũguo ngagũtarĩria maũndũ ũcio nĩ ũragũri nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ kũragũra kũmenya ikaũndũ ũyũ ũngĩ ũtangĩhota kũmenya na mũndũ ũngĩ atangĩhota kũmenya no kaũndũ kau nĩ ndĩrakamenya nĩguo wĩtagwo ũragũri rĩu ũragũri ũyũ no ũhũthĩke in any way tondũ nĩ vessel ĩmwe spirit nĩ ĩmwe nĩ gũtahio ĩtahagio nĩ ngoma akamĩhũthĩra na ũrĩa arenda ĩgatahio nĩ mwena wa Jesu ĩkahũthĩka ũrĩa kwenda no spirit ĩkorwo tondũ the source of the spirit nĩ ĩmwe nĩ Ngai. Before kumbo gwa thĩ nĩ spirit yarĩ kuo the first verse of the Bible yugaga atĩrĩrĩ the earth was formless the spirit was hovering. Nwanyita rĩu spirit ĩno nĩ kũgonywo ĩgonyagwo ta kĩrori ũrĩa ũkwenda kũmĩka atĩa spirit ĩrĩ na mũndũ mũgo nĩyo ĩkoragwo na pastor mũndũ mũgo akamĩrongoria. Nwanyita na mũndũ pastor akamĩrongoria na raini yake ya Ngai nĩyo akarongoria na raini yake tondũ na ngoma umĩte kwa Ngai. Nwanyita so rĩrĩa ũraigua mũndũ akĩratha akiuga atĩ nĩ gũkũhianĩka in a nutshell mũndũ ũcio akoragwo kĩrĩa diviner nĩ divination spirit. Nwanyita mũndũ ũrĩa ũrĩ na authority ti kwĩra mũndũ ma atĩ rũciũ nĩ gũgekĩka atĩ nĩ gũgũkua mũndũ atĩ nusu bendera ĩyo nĩ spirit ĩmwe ya ũragũri na nĩyo twĩtaga anabii nĩ spirit ĩmwe ya ũragũri. Nĩ kũrĩ spirit ya ofici na mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũcio nĩyo twĩtaga prophetic office. Prophetic office nĩ mũndũ to nginya arathe aca ona angĩkinya hau ũguo akinya hau maũndũ nĩ macenjagia. Wanyita nĩ arĩ na authority ta rĩu tũngĩkorwo Harambee Stars nĩ gũthakaga na Cameroon na nĩma Cameroon no nginya ĩngĩhũra Harambee Stars bao 2-0 mũndũ ina prophetic office nĩ arĩ ũhoti wa kũgarũra bao icio 2 cia noti cicoke mwena ũyũ eno hoti na andũ acio nginya arogi mekuo arĩa makorogaga arĩa mataminĩtaga mũtũrĩre waku arĩa mathiaga ũkona mena juju magĩka kĩharo ũguo na ũkona timu nĩ yacindwo atĩ goalkeeper nĩkĩ tondũ ũrũgire na gũkũ atĩ ngori ĩkiuma mwena ũcio ndũgire ngori yuma na kũu ndũgire for sure ũngĩmũria mũrute memory yake kone twĩkĩragwo ga chip ga kuona na kamera nĩma hau arũgire nĩho ngori yuma no nĩ kweherio nĩ mũndũ wĩna prophetic office. Mũndũ na prophetic office nĩ ũrũgamagia mbura nĩ Elijah nĩ ũrũgamagia riũa nĩ ũrũgamagia nĩ ũcenjagia situation. Mũndũ na prophetic office nĩ Musa nĩ ũraingĩra itũra rĩgacenjia nĩ ũraringa maĩ mageka atĩa mũndũ na prophet ndaratha ndatia I can see ndĩrona rũĩ harĩa nĩ ndĩrona Jehova nĩ aca
them themselves they are an office. Them themselves nĩ kĩgongona. Mũndũ wa prophetic order nĩ kĩgongona, akoragwo arĩ kĩgongona. Kũitonya handũ wonaga situation yothe nĩ yacenjia. Ũkaingĩra handũ kona kuma na mbara ĩgathira. Ũkaingĩra handũ kuma na ng'aragu ũkaja kura mbura. Iyo nĩ mũndũ ũretagwo ena prophetic office. Himself. Kanua gake kũruta kanua kwaria. Jeremia kwaria tu. Nĩ changes cigoka. Kugamba mugambo tu kuigwa maundu ni mekika. Ona angĩkũrakarĩra turwo ukaigwa nĩ ũraringirwo nĩ ngari no rakua. No ndanatumũra kanua kuga atĩ nĩ ũgũthiĩ gũkua. Aca. That's a prophetic office. Nacio nĩo mena authority. Nwanyita aya angĩ akũragũra rĩa kuganga nĩ ndĩrona nĩ gũgakua mũndũ nĩ gũgũkua andũ almamisa ucio nĩ ũragũri. Na matirĩ power. Tondũ meragwo meuge nigetha mũndũ ina prophetic office akanjithie kana etĩkĩrithie. Okay. Nwanyita? Wow. Thank you. Rĩu tukĩna baba mũtheru. Baba mũtheru rĩ? Na uga nĩ mwaki. Ũyũ nĩ mũru. Baba mũtheru reke ngũtarĩre namba ciake. Yes. Rĩtwa rĩake rĩtwa Leo. Leo? Leo nĩ lion. Nwanyita? Leo nĩ lion. Okorwo ndũkĩũĩ. Rĩu nĩ rĩtwa lion. Oka na roho wa ũrũthi. Na rĩrĩa gũkũ the spirit of the lion. Tondũ nĩ thimũ ndĩkĩrĩ nayo haha. Nĩguo. Nigetha twaje kumudescribe nigetha umenye niki giki muradiri nakio. Meaning, spiritual meaning, etagwo spiritual meaning ya rĩtwa Leo. Leo irauga in the biblical context, Leo meaning a lion signifies strength, courage, loyalty, and leadership, particularly associated with the tribe of Judah in the Christian theology. To the quadro metagwo astrologists. In astrologists, Leo is represented by a charging lion. A charging lion. It is a symbol of confidence, strength, determination, and loyalty. The biblical connection lies in the magnitude of strength and the power that the lion encompasses. Leo in the Bible is king of all kings. King of all kings. And no etagwo Jesus Christ. Nĩrathoma hau nĩ haku nĩ handĩkĩtwo ũguo. Rĩu nĩ ndathoma atĩrĩrĩ, what does the Leo means in Catholic Church? Auga atĩrĩrĩ, the name Leo is a deep sign of a commitment to social issues. Hau tũthiĩ na mbere. Aya. Hau kĩanda hau atĩrĩrĩ, Leo is represented by charging lion. It is a symbol of confidence, strength. Ũyũ nake nĩ kĩarenda. Ikauga atĩrĩrĩ, ni sign ni mũndũ is the Leo, it's the king of kings, who is Jesus. Ugo no turarehire Jesu mũthamaki wa thayũ. Rĩu ndĩrenda gũkuonia harĩa gĩtama gĩrathakĩirwo in the spiritual context. Mũkiga atĩ mũthamaki wa thayũ. What is the food? Leo comes from the Greek, from the word meaning lion. It is often used in stories as the name of the lion character. In astrology, the different signs of zodiac are thought to be associated with certain personality traits. Uni hodera tuigire personality traits. Nanyita? Tucoke rĩngĩ haha nĩ hodera nyite. Leo is represented by a charging lion. It is a symbol of confidence. Mũndũ wĩna confidence, strength, determination, loyalty. The biblical connection lies in the magnitude of the strength and the power that the lion encompasses. Leo in the biblical is the king of kings. Uturacagũrire ũũ, mũthamaki wa athamaki. Nĩguo yakwĩra. Ũguo nĩ ũracagũrirwo. Nĩ mũthamaki wa athamaki na nĩkĩo araumire Amerika. Nĩronire Pope ehumbĩte gĩkuo kĩu. Yeah. Na ngũtakie.
Oyo weregete gukua ri niguo akue ta rucio ri vice president kene mwite vice president wa America ari ku yes Vatican ari Vatican yo yathiete gukadiuri riu system iria turenda gukuhandirwo guku Kenya ri tondu Vatican ni poto Kenya ni poto yanyita system iria mendaga gutuhandira kungata Gachagua na kunina system ya ugai nigetha mekire system ya ugoma iyo riu marekerire kuria ri iyo niyo mendaga kuhanda nikyo mendaga murima nikyo mendaga gutharuria murima nigetha meke atia riria maronire guku ni kware mari December tariki 25 Pope ni ahingurire mirango 5 portals wanyita riu haha andu aya matuhuhukaga haha na maundu maingi haha ndumiriri nyingi hau niho magirirwo kumenya uria megwika wanyita makinyita mundu gwitwo Pope akihingura 5 portals mirango nginya murango wa Lucifer wanyita ndia kuvundithĩtie horo ucio no gitangathwo marikia gwika uguo ri Pope akiro riu initiate a program ya one world order nigetha ihandwo to ni mahingura mirango 5 no Kenya ri ni arugama state riria twari kuria Kirinyaga tukika magongona maria twekire ri niho twathoreirie njata ciao maracoka maratuma tuthenge tutu maratumite tutu mararehire kuma kuria tutirari tuthenge ni tunyamu twina microchip ni tumagongona ni tuturokite guthahia kigongona giki nigetha kire kirugame. Okay, are you getting me? A lot. Nigetha kigongona giki kire nigetha kiki tondu turaikitio tunjamu mugwanja nigetha turugamie gikuku nigetha kuria gutwike activated nanyita no twamenya uguo ri ni twatengerire tugiruta igongona riu kuma hau ri gucoka na thutha ri Pope afya yake kenja ku deteriorate tondu wira wake ni wathira nanyita Pope wira wake ni wekatia ni wathira riu etereirio kuhorio na hingo ya kuhorio ri the vice president wa America ni arari kuo ku initiate kuhura bini program yo irute wira nanyita riu hingo yo arari kuo ri hingo ya Pasaka ri na ni niguo Ngai andumire thie UK poto iyo ngiri ingimuteithiriria ri kana ingigacirithia utungata ucio wa ngoma urugame ri ni Paris na kwa Diana tondu Diana ti mundu Diana ari angel. Okay. Wanyita mundu ta Michael Jackson ti mundu. Acio mari ma angel. Mundu gwitwo Diana ti mundu, mundu gwitwo Mother Teresa ti mundu. Acio ni angels, existing angels living amongst men. Okay. Nikyo maisha mao mari unique. Kamundu ta Elon Musk ti kamundu. Wanyita niyo twiragwo ni nyamu icieta gwate aliens. No ti mundu is an angel that is existing. Wanyita na ke Ngai akeni prepare niguo nake mukuru arenda gwika atia kwehera nigetha ngiri ethie na ningi murugamia ngimendura thie kundu nginya tambe turike mission waithe nduri wa Ngai na ndi wa Ngai na ndi arutira Ngai thie huruke hau nindiroka yes niguo ndagwire huruka hau nindireka atia tondu mission was to counter every move Vatican irekaga hingo ya Pasaka nanyita to counter every move na nikyo ndari UK nigetha na ni county di Paris joeteri wa Paris ndiwaririe nditwe king wanyita nigetha ndatweka king hata kuharagania kiria giothe marenda kuhanda. Okay, are you getting me? yes. Na ndathi kwa Diana on 20 kwa the 20th ndaigira kwa Diana ngio ateri ucio wa Diana tondu Diana niwe representative niwe kingi uyu Charles tiwe kingi acia Diana niwe wari oye mamuraka nikyo mamuragire makioya DNA yake makimwikira kuri Charles. Okay. Na nikyo marenda kugiria Meghan ndagathane tondu Meghan niwe na DNA ya nyina kana ke kuri America niko kena DNA no riu ni manjitie gucokanwo riu the sole purpose ya guthie kuria ni kuthim kuhoria kigongona gia Freemason kihumo-ine kiaguo haria ndari hendu hetagwo Reading na guthie gwa Diana tondu niwe socio thamaki wa niwe muthamaki niwe wagirwo kuria the queen ndaici tondu niwe soci guthie gwake nigetha raise kigongona giku counter kigongona giki kia Vatican
Okay, okay. Nanyita mission. Iyo niyo mission ira ndirari. Ukure ndathire guthaka na meciria ma ndu guthiururuka gathuria kiama kiama no nie de mission ini ingi to ndiramatiga kuu na ngathie. Na guthie kuria kwa nyamu yetagwo Birmingham he kigombe giku na kio gukidim kwa Freemason kudim kwa King kudim githi Windsor kwa Queen kuria thiketwo gidim kuhoria system tondu system ya kigongona gia Commonwealth ni equivalent kigongona kia Vatican nikuo mahoyaga mwaki. Nikio mararehete ku uyu ahaririirio ari Jesu uyu niwe Antichrist nikio aretwo Leo ni arakimaka Leo wakaigana aretwo Leo wakaigana 14 tanyita 1 plus 5 1 plus 4 1 plus 4 is 5 5 the number of grace you ena grace ya kuhota kugarurania prophecies yanyu ciothe cikoja kojo ciekero gakonia-ini na citeo ena power ena grace ucio Leo ya kuhota kugarurania kire giothe muratharite no kigaruranio giothe tondu oka ari muthamaki ucio wa thayo ucio wonetwo Kenya uguo niguo spiritual warfare tikugambia gambia tunwa guku no tikugate tariki fulani nigugekeka spiritual warfare ni kumenya bara wewe na the call of the office call ya ugathii ukaruta bare ukarua bare yo in the absence of everybody and in the absence of doing anything ihoro ati maundu maya gutinda tukeria wewe na prophetic office li ni uthie turanidi kwira andu kana ko involve andu we waheo manto yo ngai ni akuhinguragira mirango tariu ngira visa ria ndanairo visa ri it was nuramenyire yani ni kiundu kiari kiriga nani hari ni kwari kiriga tondu na kihe liwe na ngithie and ndamenya ndaingirire na haria counter-ini ya kiria ya immigration ni ndakorire mutumia wari hau nini twacuka ndege uguo ri ni ithu twari ambere gucuka kuingira kiwanja uguo ni ithu ndege itu no ithu twari tu ndege yo itu ndaingira haria ha immigration ri ndakorire mutumia anjurie so you have arrived ni ndimoi no passport yako ekirete kijira diarorirwo na dioririo kiria kingi akijira welcome enjoy your life ina kijana na kirekia guo ni na ngegethie so ndeta kuminya atia ndeta kuminya atiriri gaka kahinda riu ka mituhuhiko ya ndumiriri gaka ni kahinda ka ndu mena ofisi maingire ofisi-ini between now riri arekerirwo na thiko popu atatwikite roho wa popu utadhiete wanyita akuire ri akuire ena like 1 week plus ginya 40 days cithire gaka niko kahinda mundu ina prophetic office niko ndiroire teri wa kundu kuriku ndirakwire teri wa Palace na teri wa kigongona kia Freemason na teri wa Diana na ndirathi ginya Vatican ndiroya teri wako wanyita riu teri ucio ri hari uria tugwika naguo ni ngugutwara twarikia mathiko ri ni tukagutwara haria ngatwara turute igongona hau nigetha kiria giothe arrangement ile mekete cibutike na ko gaikaikarangia thiko cigana na keherere muthako kareo you know the power behind it ekegwini kaundu kangi tika ni ngota gukona na ihenya tutika dida ma adwa yaku ma understand irogari Pope Leo 14th is of the order of Augustine Pope Leo uyo ni wa order ya Augustine Saint Augustine of Hippo ndi how denjo how take do is the one that oversaw the synod the council of the Hippo in 393 ni lineage ya mundu wa bie synod ni uga synod ya Catholic ile ya thagathi the plan to rule the world ni Agostinio wekire atia ni Agostinio wathondekire riu ikaga atiriri oversaw the synod the council of the Hippo in 393 they decided the books to form the Bible
leo yo lineage-inĩ ĩyo ĩrĩa yandĩkire ĩrĩa yaugire nĩ mabuku marĩkũ megũkorwo me Bible-inĩ na nĩ marĩkũ mategũkorwo me. He is a lineage of reformist agũcenjia system ya Ngai. Aya mena ũgĩ gũkĩra ũcio ũrathire. Aya mena ũhoti gũkĩra ũcio ũrathire. In a short tale, ũyũ nĩ Constantine. Ũyũ nĩ Constantino. Kwĩ maũndũ mekũgarũrũka mũkĩendaga na mũtekwenda rĩu. Yes. Kũrĩ andũ mekũhihinywo mũkĩendaga na mũtekwenda tondũ ĩno nĩ project ya CIA. Nĩ project cia Obama. Yes. Yeah? So mission accomplished. Mission accomplished. Mission is completely accomplished. Rĩu mũkĩaria maũndũ marĩa mangĩ. Ũyũ nĩ Constantine ũracokire. Is a reincarnation. Ya Constantine. Rĩu anabii mwambe mũcokie tũnua na mondo. Andũ arĩa mena ofici mambe maingĩre ofici makarũranie nao tondũ rĩu nĩ kũgarũrania. Rĩu nĩ ndama maikia njoka ũgaikia njoka, maikia karee ũgaikia karee. Tondũ haha nĩho rĩu gũgũcenjanĩrio. Mũthamaki ũcio mũraria wa thayũ haga gũcenjanĩrio haha mũtikamũigua rĩngĩ. Forever and ever, amen. Forever and ever, amen. Na nĩwamenya tũrĩ kũu no kuo kũratuĩka our president agũthiĩ gwakia kando tondũ nĩ umĩte gũkũ nĩ marked umĩte bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ nĩguo wĩna kando ĩyo. Rĩu angĩakirie kando ĩyo nĩ angĩamatunyĩire ũthamaki hau, no tondũ nĩ mũndũ mũthahu, nĩ mũndũ wĩna gĩko, nĩ brother ya shaitani, nĩwanyita, ndangĩetĩkĩririo nĩ Ngai akie kando tondũ angĩoire ũthamaki ũcio angĩatwatha forever onake. Kando ĩngĩakanĩire kũu tondũ nĩ angĩoire ũthamaki ũcio tondũ hau harĩ the scramble for the kingdom. Na nĩ nĩkĩo ndarĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũnyita na kũnyita mũthĩgi ũcio ndũnathiĩ. Koguo hatirĩ coincidence. Hatirĩ coincidence. Ati kũrega gwakana ti coincidence. Ũthamaki rĩ nĩ rule of games. Nĩ chess game. Tete tukauga ati muri ahonoku muno kana ati Ngai araugire hapana, nĩ chess game ithakagwo ikaigĩrĩrwo metha igũrũ in the spiritual realm. Ũrĩa kũwini akawini, waikarĩrwo gaikarĩrwo. Ruto atũthakĩire na chess game agĩikarĩra gĩtĩ agĩkĩoya na ahũthĩrire Ngai. Agĩcoka akĩgarũrũka. No bado nĩ ahũthĩrire Ithĩramu, gũtirĩ andũ ũrĩa metaga Ngai ũrĩa metaga othe amarehire round of the table, amarehire table ĩmwe othe akĩoya kadi yao ĩmwe synonymous card ĩyo nĩ atũthakĩire nayo agĩikarĩra gĩtĩ. Rĩu nĩkĩo ũnaona kwĩna ũritũ mũno na nĩoĩ rĩrĩa arendire kũingĩra Central arathire kwa Mwai ara-activate kadi ĩyo kũu na araingĩra ndarapenyire o mũkiuga ndekũingĩra nĩ aragire andũ mũkiuga atĩ gũtirĩ andũ matingiumĩra. Gachagua atangĩkĩona andũ arĩa maraumagĩrĩra kũu ona angĩhũthĩra billion ndangĩona. Mũndũ ũrĩa wĩna chess game ya similar with that one nĩ Raila. Ti Wamunyoros. Wamunyoro ndarĩ. Wamunyoro ndarĩ. Wamunyoro nĩ John the Baptist preparing the way. Na wĩra wake nĩ ndĩronire tũrathirire. Na tũragĩcemanirie kũrĩa no tuonire mũrũrĩ mbũkũ. Wamunyoros. Matiang'i. Nĩ tũcemanie nĩ handing over areka. I have prepared the way. Ona Jesu githĩ ndagĩthire kwa Wamunyoro. Alafu Jesu agĩthie athire Nazarethi. Ndĩ ndathire kwa Wamunyoro akĩbatithio. Alafu tũrĩ hau mwena ũyũ ũngĩ ũteti-rĩ nĩ kũraumire harĩ andũ mararirie na mararia no kari mũingĩ akina Farouk Bet marakĩra mũndũ ũgũtũ Icang'wa aharĩrie mũswada mbeca cia Uhuru-rĩ tũkũrengarenga nĩ araria mũno kĩũteti nĩ ara-incite. Ũcio ũrimũ-rĩ ũcio nĩ ũrimũ mũnini mũno tondũ Uhuru no ahe thirikari ĩno mbeca. He doesn't need that. Na kĩndũ ũrimũ ũcio menaguo-rĩ Uhuru nĩ poto. Wanyita? Na nĩho rĩu ndĩrenda gũka tũingĩre nĩgetha tũcombine Vatican na wanyita? Matiang'i-rĩ arambĩte gũtwarwo New York for training nĩ andũ acio a One World Order. Matiang'i-rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Pope ũyũ-rĩ na andũ acio me America-rĩ nĩ system ĩmwe, nĩ installation ya andũ ao mara install nĩgetha ma-counter installation ya Russians. Wanyita? Nĩ installation. Rĩu Pope nĩ mahota kũmũ install
ni marenda ku install a president in Kenya, ni marenda ku install a president in Tanzania, kuria guothe kwina elections ni implantite mundu wa ukoro uyu wekwo matiraiguithanie nake, they are planting ina mundu gutora ira na Uhuru ri, they are part of that system. Wanyita riu preparation ya Matiang'i ri ni riria wajirie kuigua ati Gen Z ni maragweta hau makauga Matiang'i for president. It was not Matiang'i, it was Matiang'i na Gen Z. Ni team ege ehithite iri New York. Ugicoka kiuga ni mariha kambuni ya PR ya gwikira Matiang'i PR, an international American body. Iyo bado no CIA na no system ino ya Vatican. System icio ciothe cianyitithanio ri tondu ni marenda go prop a candidate in Kenya ukuhota ku deliver kigongona kia Mount Kenya. Wanyita ukuhota kumaheithia access nigetha moke mahorie mwaki uyu nigetha uria wakane. Okay. As long as uyu timuhorie uria ndungiakana. Wanyita nikio Ruto at mucuma wake utangirakanire tondu Kenya already kwina mwaki urakana. Okay. No nyita report hiyo. So the sequence ya maundu maya mothe ri ni programmed alongside the sequence ya Vatican and the sequence ya America and the sequence ya Europe. The sequence hiyo ya mafururi ma Greece makule kuge na Israel na barendera na ka Israel na political war na financial economical wars irio na chikirwo. It is a sequence ne kedo well orchestrated. Matiang'i ni muru gukira Ruto. Tondu tiwe is a project. Ni ratikirirwo kiria rekerago riu aroka guko atuke project rigetha aneane bururi. Okay. Wanyita Ruto nake noguo atuneanite riu haha ni hekugia kahinda ka turayore andu ni megukinya handu marege mehandire mundu wao. Okay. Mundu wao ugucoka mundu ucio ndegukorwo ari mundu wa kawaida. Ni mundu gukorwo ahiana no ucio tweta muthamaki wa thayo. Ni mundu ti mundu wa kawaida, ni mundu gukorwo agika maundu extraordinary. Toguo turayore nake ti mundu wa kawaida, ni angel. Na matihutikaga na mathiaga within a span ya kahinda karia Ngai marendo marute wira ucio. Ona kwa ngoma aria mekumena kwa ngoma noguo mahuthikaga towards strategic plan na particular level. Riu muona mwakinya riu haria makinya maka activate another mirango ino ya 5 gugwikika maundu matano mirango ino 5 ya hingurirwo ni Pope. Tondu o murango wina kigongona giakuo. O murango wina kigongona giakuo. O murango wina kigongona giakuo. Riu kiria maracaria literally ni uthamaki ucio wa thayo niwe marenda na nikio moka na leo. Okay. Leo ni urenda ku project atuke niwe ucio warathitwo ni agoka. Gwiciria aria makihoyaga mukuhoyanga. Ti kuhoya haha ti mahoya makorago ho. Ndakwira ni power iria mundu akoretwo inborn power ya gwika undu kuingira kundu ta Paris no geka maundu. No katonya nginya thiini na matikuone. No geka maundu no gacomoka. Na ti mahoya hau ti athi uthiate baba ninakuomba murango ifunguke Paulo na Asira gutire ukuhurio ku utangi mahiu ku ni uhota gupenya na gupenetrate no geka maundu mari ureka no gacomoka ukoya muthegi ndaumire na muthegi ku na ngiuma na tiri ku power yo ni muthegi woyagwo na tiri icio no cio mundu oyaga ici ingi gutire icio ni mathaga mothamaki. Well, riu apostle ndikwenda guikaria muno tondu no gutengena kundu gwitwo na Ikuru tondu ndirakemenya riu ndu uyu niwe muzee na nima niwe muzee because you are very active tondu wa gwitengera kuria he mundu ngenda gukinyira na tondu tumerire andu ayo othe maratwirorera no twende gu support itogo kumemerekia ati mundu kwenda gu support ri heke na kanamba karia gakwa 0722 239 555. Takayana kahora tamotara UK. 0722 239 555. Yani 555. Idhato 0722 239 uchoke wadeke idhano. Nishishiro na haude. Ritwa ni Hezekiah. Ndo gakithi kwandika marito maku macio mangĩ. Ritwa ni Hezekiah wa Waruingi.
Anyway, tugenda ku support pa post of tondona tweka uteithio kuri ithui mono na ndego gutondi na wira wa ndeto yo ri namba yake ni yo 0722 239 555 0722 239 no mukinyire na no wega ungihota kuga umaci tugakorwo kiroko aramithi that is Thursday yes by the mutokorwo twi umaci tucoke rutumanie hau na ungikerigwo no uhure namba oyo namba yo no uhure nigetha tukuhe pin location na ni kundu gwitagwo wakinya Moro town ri uria handu hetagwo kiambiriria kan Genesis kiambiriria uyu woria kiambiriria ri ugi urenda guthi kwa waruingi uguo tu gutire mundu toy kwa waruingi ni kana ndura we mitha ndura kana waruingi wakinya Moro town uririria handu hetagwo keep left ni handu ni ngari cithiaga left utuki handikitwo kibao keep left no Kenya kundu kwambia ututwara niguo ri handikitwo kibao keep left riu andu othe mauga atiriri nyuma hau keep left riu stage yo etagwo keep left wakai ni keep left wakia urie handu hothe na urie na Gikuyu ndukoria na Githungu urie handu hetagwo keep left keep left na kimodo wali keep left ri wana hau kibe ukwambata na njira ya guthie uri Nguruni uthie tikunene kuma hau ni 5 kilometers kuma riu hau ukuingira njira ya kiambere ya Mona kana ya kiambiriria ni uguka but anyway ni ukona macoka barabara nitugwikira macoka ukaitumagaria mutumia ucio na ni uyu murona haha ni kairitu kamsupa ka ni mironi gwikarania na ithwe yes kayo ni ndura wa biu na ni mau ni biu na ni mau well mwere witu cionwe our mom na tukamuhurukia on Thursday so ithuita andu a media tuka make sure nitwakurehera coverage yo yothe na mundu kwenda guka tuthie tuone guku Moro twiraga Moro twende guko ne macirega dire kundu daumite ni twendagĩria guoya Nairobi haha tunakuja huko nani muke mukaria na munywe radio itonga ya romo nathima na mweke wega once again Paul to our apostle turugamite nake na tukurugama nake tone murata witu muno so ngenda gukimukinya namba yake ndikire hau ngai romo nathima na mweke wega God bless you asante ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke